President William Ruto atigire aruta mwerekera gugikinyiria mweri wa kenda mwaka muthiru. Aikari makinya 20,000 guku Ithanga na Kakuzi Mitubiri makoro majitie kunywa mai. Mwezi wa 8. Wacha nikupatia allowance ya mwezi moja ikwe mwezi wa 9. Ndio usifanye makosa. Sitaki nikuja hapa niulizane maswali na wananchi. Si namna hiyo. Sasa mwezi wa 9 hii maji iwe imefika nyumbani. Na nyinyi pia sio maji tunaleta ati maji ya kuja kuoga tu ndio mkoe wasafi. Tunataka pia maji mutumie muzalishe chakula ndio tufukuze njaa. Tafarira iyo ni ya ciringi bilioni 1.4 igiakwo ni thirikari unyitaniri-ini na bururi wa Belgium na makereka mothe kwa njia o itahirio irigitero na ona wariri wa miberethi ya mai ni mariku o tiga kuingiria mai macio micii-ini. Riu ni mieri 5 kuma riria tafarira iyo yabatie kurika niguo aikari manywe mai no nginyagia riu nyota wao nduri wa nyotorwo. Uhoro wa mai riria arutwo akite kwanja nie ndari umwe ni ndamugaithirie na guoko kugwakwa na ndanyitete mitungi hau na muthamaki ni atwiriire mweri wa kenda ugikinya mai Ithanga o muci ugukorwo na mai na thitima nginya riu mwaka ni wathira tutire twona kindu ta kiu. Mai makihingurwo magiitika riu itangire herari mai magikinyoha magikinyo hau tutire twamona ringi kana mwamonire. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa mai rwa Tana Athi Engineer Joseph Kamau riria riga guku Murang'a mweri-ini uyu augire no marakinyaniria tafarira ino na guku Ithanga ri guku mwena uyu turi kwina project ifananitwo ni thirikari ya national government na iyo nayo ni kurikirira rarikirira. Tafarira ingi ya mai itari rarika thengia wa kwambikwo ni ya mai ma kurima ya Rufiro iria ri guku Ithanga Murang'a ya Kianda na gicerera aikari guku kumarehera uteithio wa irio. Seneta wa Kwamurwo Veronica Maina riu arauga ni eguthingatana na honge cia thirikari cia mai niguo tafarira ici ikorwo ikirikiririo. Akiuga wira wa guthingata kurikio gwa tafarira cia thirikari niguo atongoria aria maranyita thirikari mbaru gatagati ka bururi mararuta. Our president hamwe na thirikari me very keen kuhingia ciraniro icio. Rufero irrigation scheme onacio ni turafuatiriria nigetha ministry ya concerned na irrigation scheme iyo ikorwo ni guteithia nigetha irrigation scheme iyo irute wira itanginya ngorothini. Ngiribotera Inooro TV kuma Ithanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.